Kamiti ya ithurano na mihaka IEBC nĩyambĩrĩirie kwarĩra ĩmwe ya mĩbango ĩrĩa ĩbatiĩ kwarĩrwo gĩgatiba mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Kũrĩa manĩrĩire mũbango wa kwambĩrĩria mĩhang'o ya watũri wa mĩhaka ya icigo cia ũmbunge ĩrĩa ĩhĩtũkĩtie ihinda rĩrĩa yabatiĩ gũkorwo ĩtabanĩtio kũringana na gatiba ya bũrũri. The Independent Electoral and Boundaries Commission has resolved to undertake the review of constituency and ward boundaries through a phased approach. Following a comprehensive assessment of the constitutional requirements, judicial guidance, resource considerations, and the national electoral calendar. Kũringana na MUIKARIRI gĩtĩ ERASTUS ETHEKON IEBC kwambĩrĩria mĩhang'o ĩno icigo-inĩ iria itarĩ na ngucanio yothe ya kĩwatho. Na mĩhang'o ĩno ndĩkwamba gũtabanio kaunti-inĩ iria igoti rĩateanĩirie maumĩrĩra ma ndari ya andũ ya mwaka wa 2019 nginya rĩrĩa cira ũcio ũgathikĩrĩrio no tuithanio. Undertaking full delimitation alongside these other competing and equally critical obligations would create significant operational bottlenecks and may, and I insist, may compromise the overall electoral preparedness for the 2027 general election. Itua rĩa igoti rĩa gũteanĩria maumĩrĩra ma ndari ya mwaka wa 2019, mwerekera wa igoti karu, ũnyihu wa mahinda hamwe na mangĩ mamwe ma marĩa macũngĩrĩirie mĩhang'o ĩno gũkorwo ĩtarĩ yatabanio. Noguo gũthinĩkania bũrũri wa garari-inĩ wa gatiba mu mĩhang'o ĩno nĩ mĩhĩtũke na ihinda rĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩtabanĩtio. The constitutional timelines which requires us to undertake the boundary delimitation between 8 to 12 years. So the last review was to be completed by March 2024, and those timelines have since passed. ETHEKON nĩatheretie atĩ moimĩrĩra ma mĩhang'o ĩno matikũhutia meharĩria ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, kuona ihinda rĩrĩa rĩtigarĩte ti rĩiganu kũmahotithia gũkorwo marĩkĩrĩirie mĩhang'o ĩno, na makĩria moguo matirĩ na kĩgĩna kĩiganu gũtabania watũri ũyũ wa mĩhaka. Any boundary review process will look at is reviewing the names of those constituencies and the boundaries. We can change the boundaries to ensure a constituency with a large number can accommodate, with a smaller number can accommodate some populations from that constituency which carries more populations. Mamwe ma maũndũ marĩa IEBC yugĩte angĩhota gũkinyanĩria mĩhang'o-inĩ ĩno nĩ gũcenjia marĩtwa ma imwe cia icigo cia ũmbunge, kana gũthamia mĩhaka no matirĩ na ũhoti wa gũciongerera kana kũinyihia harĩ iria mahetwo nĩ gatiba 290. Gũkũ ningĩ ekĩrĩire nganja ũhotekeku wa mĩhang'o ĩno kũhanĩka. So but if we work backward from July, we barely have 3 months for us to do it. So it's an impossibility, and we need to be honest with Kenyans, because that's what we saw, that oath to serve Kenyans without fear or any favor. Thengia wa kamiti ĩno kwanĩrĩra mũbango wa kwambĩrĩria mĩhang'o ya watũri wa mĩhaka ya icigo cia ũmbunge bũrũri-inĩ. Ciũria nyingĩ nĩ ciĩyumĩrĩtie ciĩgiĩ ũhotekeku wa gũkinyanĩra kwa mũtaratara ũyũ kumana na kĩhĩri kĩa mĩhang'o ĩrĩa ĩrĩ mbere ya kamiti ĩno, kuona marĩ mĩhang'o-inĩ ya wĩharĩria wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, ũndũ ũmwe na kĩhĩri kĩa mĩhang'o ĩngĩ ĩrĩ mbere ya kamiti ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.